Olpejeta ruretira gukorwa ruri runyanjara rwa mwanya rero rukwitwa tonga wa nyamu mithemba yonthe iva mona nyamu iria nene muno tanjogu mbogo munyi ndwiga na waundu mona nyamu iria ciitigiritwo muno na kuvita ta simba na ngari leopard ni ngari twina shiga nona guko Olpejeta conservancy no na bayasio dikoragwo iri nene yoguo tondu nyamu ici ni nyamu cikaraga iri cika na maita maingi ni hinya muno gukorwo tugika kindu gitagwo census ya leopard tondu cikoragwo iri active kana iko ikiheta muno utuko koguo muthenya riria twi guku ni ukona hinya muno wa guciona twina nyamu theba wa nyau gitagwo chita chita ni gutwikaga ni nyamu iria dengeri muno na no itengere kuma speed ya 110 na no accelerate kuma 0 ginya 110 in 3 seconds. So nyamu ino nionekanaga guku. Makiria no guo kwina nyamu nini tanjage kana wambui misore, ndia, ngware, iso ni sia mithembe tiganite na mutukanio yuguonde ukavesa na mbise ya uthaka wa uturu wa nyamu ile sia runyanjara riruru rwa Olpejeta. Population nyingi fio ni ge ni ya zebra. Zebra tu na muigana wa 2500 icio nacio no nyingi na nocio ifomaga tena kireke ya diet ya shiba na nyamu ile ingi ta hitiu tondu guku Olpejeta kwina nyamu mitheba mingi kwina mitheba ya nyau ile yani ni ta chita leopard na hitiu na icio nicio ikoragwo igika kana igi predate nyamu ine ici cio guku ta zebra njogu nio nyamu ile nene muno vai nyamu cio nthe ngima na ile ingire kana nio mbuge gukira nyamu ile ciengi cie moyo kavinda gaka Olpejeta ina mwigana wa njogu magana maire kuthie magana maire ma 50 njogu no ikare nginya miaka 60 to around 65 years na ni gutuikaga niyo the most intelligent animal iria igithakaini thaici tondu njogu ni koragwo nginya ikiona kanya ga gucaka ya riri imwe yao ikuite na ni githagiriria riria ino ingira ciara niguo kwigita na mogwati maria mai kundu guku ta makuvitwo ni nyamuta simba njogu ciikaraga na ikundi iritongoragwo ni njogu iria nguru na ina ugianga makiria noguo njogu ino niyo tongoragire singi kuria kwina nyaki ya kuria njogu cikaraga na family iyo tongoragio kana gikundi kiu kiao kitongoragio ni nga iria nguru na nga iyo nguru niyo twitaga matriarch riu matriarch no koragwo ki decide kuria gikundi kiu giothe giguthii kuria na kuria gikundi kiu agikorwo gigithie tondu mbura uria roka njogu nicierikanaga nithia kundu kuraihu muno igietha irio wega uria wingi wa njogu gukorwa iva mo ni gukorwa kavindari kare moyo yatuika ya guciara kana kongaga njogu iria ciingi irongia kavindari kau noguo gukava mieke minene ya gutura kana ka njogu yakoragwo kagi akiendwo ni njogu icio ciothe cikoragwo family-ini iyo tondu cikaraga family iria ndauga itongoragio ni njogu iria nguru biu yanga na kana kau akoragwo akionga njogu iria yothe hithio ikoragwo na iria koguo gationgaga mamu wao peke yake kuna ri uguo wa kavinda karasa njogu ni ikoretwo cio ugwatire wa kuvitwa ni undu wa miguongo yacio no ati runyanjara riruru rwa Olpejeta ugitiri wacio ni mwikirire vayo toro wa nyamu cia kithaka mbogo yaturaga yugite kumana na kuvitwa ni simba ni gukorwa simba ni ciendete nyama ya mbogo na wata njogu mbogo ituraga cie ikundi niguo kwigita kumana na kuvitwa ni simba sensa sire ekirwo mwaka wa 2018 ni twali na muigana wa mbogo 2800 iria ci guku conservancy na nicio tena tugaga ifomaga diet ile nene muno ya shiba shiba ni cienda gukorwo cikiria mbogo handu ha kuligithania na nyamu ici ingi ni ta thwariga na thwariga ici ingi nguhe mbogo ni aggressive na nigwiragwo kuri mbogo twitaga mbogo ya nduiki iria ithiaga iri ika mostly ikoragwo iri ya njamba iria ihuritwo ikauma group ini iyo nene na iyo niyo iragwo ndugakuhiririe so mbogo ni aggressive in nature no cirĩ nyingĩ citikoragwo na thĩna wata ũrĩa kwĩ ũtheri na nduma na wata ũrĩa kwĩ na ũgwati mũingĩ kwĩ nyamũ nyamũ nini runyanjara rĩrĩ rwa Olpejeta ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere noguo mũnyaka nĩ kwĩ mũceri nĩ gũkorwo ena mĩeke ya kuona ũthaka wa nyamũ cionthe hĩndĩ ĩrĩa acerete runyanjara rĩrĩ rĩrĩa ũingĩrĩte gũkũ na ngari yaku nĩ tũrĩ andũ magũteithagĩrĩria harĩa kĩhingo-inĩ no magũteithie na map kana nginya wokabara-inĩ gũkũ kwĩna directional posters ila tuigite guku uguo in terms of small rocks na icio no igũteithĩrĩrie kuona kũrĩa nyamũ ithiĩte
Nogamete avara ini ria ikweta, nevo mwago na mureo, wese rarieto, gukuru nyanjarari ruwa Olpejeta waki nyamudhia. Tavarira ni Uthaka wetu, niengi kuretara mbita kwa kare, waka muithi.